mundu wetagwo Petro, na Peter ari murutwo umwe wa Jesu, na Peter ari mutegi wa thamaki. Peter ni acokire akiona Kristo, na Peter ni atiganire na muturire wa mehia. Peter agituika wa kuhonoka, na Peter agituika wa kurumirira Kristo, magithie uhoro-ini wigi kuhunjia wega wa Ngai na kuhunjia kiugo kia Ngai. No hari undu Peter ekire muthenya uria Jesu atuikire wa kunyitwo. Ni ukuririkana Peter uria ekire? Peter ekire atiriri, tucoke thutha hanini. Peter amenyire akuma Kristo thutha, akimuma thutha agicoka akihitha handu andu motaga kamwaki, andu acio a Roma motaga kamwaki, na agiikara thi nao. Na magiota mwaki o hau ri, niho hagiire mundu ukumwira atiriri, mundu uyu ri maumanite thutha na Jesu. Peter ni ukuririkana wega biu uria ekire, arugamire akiuga ni twaga mundu ungi tuhanaine ti nie. Ni ona tiga kumuigua ndimuiguaga, tiga ni thaa ici ni ndiraigua tariu kwina maundu maya ri, ni ona ndire ndamuigua, ni ona ni hindi ndiramenya ni kuri na mundu toyo agikana maita macio maita matatu. No ririkane Peter ari mundu wari muhonoku, ni mundu maceraga na Jesu, ni mundu wonaga maundu maria Jesu ekaga, na Peter ni atuikire wa kwihia. Na thaa icio Peter ndungionire Jesu thiini wake. Niki kihinda-ini kiu arakana ri, ndungionire Jesu thiini wa ngoro ya Peter, tondu haria Peter athiete agaikara na andu atagirire gukorwo agiikara nao. He was in the wrong place. Ona kabari angi mehithite, ndui arutwo angi ni mehithite, gwi kundu mari mehithite, matiari handu ati mangierirwo mwari nake nigetha magie kanya ga gukana. No Peter haria ari handu atagirire gukorwo ari. Peter ari na andu atagie gukorwo agiikarania nao. Rimwe ona ithue turi andu a Kristiano, we mu Kristiano we hau muthikiriria wakwa, na ni urauga ni weine na Kristo, na ni witikirite Kristo ahonokie ngoro yaku. Rimwe ni tuikaraga haria tutagirire gukorwo tugiikara, riria tuikara haria tutagirire gukorwo tugiikara, riria twetukania na haria tutagirire gukorwo tugitukania ri, niho mehia rimwe matukoraga. Tondu turi andu, na kuhonoka ti kuga ati mehia matiratuma thutha. Apana, ni makoragwo magituma thutha. Na ari na andu aria atagirire gukorwo ari nao. Na turita Kristiano rucini rwa umuthi ta wiyuri atiriri, ni ndikuga witenge na andu, apana, ni ndikuga urekie andu aca, no ni wega gukorwo ukimenya atiriri, ngithie rugendo ruru ri ndiratwarana nao, ngithie thabari no ndwaranaga nao. Haha njikarite ri, na haria nyendaga guikara ri, tuikaranagia na ni maundu mariku macio twaragia, ni maundu mariku macio twiranaga. Kirikaniro gitwiraga atiriri, ati influence iria igukorwo muturire-ini wa mundu, muturire-ini waku, no ikorwo na results, kana no ikorwo na maumirira mega kana maumirira matari mega. Waikara na andu aria uramenya matioyaine na Kristo, ta Peter, haha niho ugwikora uthire rugendo ruria utagirire gukorwo ugithie, ugwikora ukiaria uria utagirire gukorwo ukiaria, ugwikora ugika uria utagirire gukorwo ugika. Korwo Peter ni athiete agaikara na arutwo aria angiri, ndangiekorire handu-ini haha ha kwihia na kuhenania na gukana. Koguo rucini rwa umuthi muthikiriria wakwa, mundu akurora uguo ri, hihi no one Jesu thiini waku. Peter nioi Jesu, na Peter ni etikitie Jesu, no ihinda-ini riu ri ria kumukana na kuregana na ati ndamuiri na ciugo icio ati makoragwo nake, umenye hatire mundu wonaga Jesu thiini wa Peter. Handu ndathomaga karugano ka athuri mari, they were like 10, andu ta 10 uguo, ni meranite atiriri, reke tumagare
tugethe kana ni tukuona thahabu. Gwi kundu kurerikana kuria ni gukoragwo na thahabu. Reke tumagare tuthie tuone kana ni tukundu kuuri kana no tuteithike tuone thahabu. Na ni magithire nginya na mbarathi ciao, makiumagara nginya na mbarathi ciao, magikuua irio, magikuua makihariria na makiumagara. Na rugendo-ini ruu ni macemanirie na moritu maingi, ni macemanirie nginya na mikora, ni macemanirie nginyagia na mirimu, magicemania na tumaundu ati mari andu 10 ri ni makinyire handu magikinya riu ni andu 6 makiyuria atiriri, hi tutigugikuira guku. Ayasha tutigugikuira kundu guku, itikaba tugicoke gwitu. Reke tutigane na rugano ruru, reke tutigane na uhoro wa thahabu ino. Koguo ni mahotekete na magakua ngoro, na ngoro cia guikainama na magiciria gucoka mucii. Na magicoka ri makiuga mabe maikare thi mahuruke tu hanini. No haria maikarire thi mahurukite ri, umwe wao otoria mumwe ugikara thi ni uramunya tunyeki, ungi ni araguthagutha tumahiga, ungi ni areka atia tumaundu tatu. He umwe wa guthaguthaga o uguo na kanyundo ihiga riari hau. Na riria onire ihiga riu ri ritihana ria kawaida. Akirora akiona ihiga riri, ihiga riri ni taria thahabu. Na nima ihiga riu riari ria taria thahabu. Na ni moire tuhiga tunini, matioire tuingi, makirana atiriri, reke twambe tucoke. Riu tuthie twibange wega nginya na indo tukuhota guka kwenja nacio. Tuinuke twibange ngithiri tukirite na tutikere mundu. Turi andu 6 tutikere mundu, ona atimitu tutikamere, ona tutikere mundu. Noguo niguo mekire. Makiinuka na gutire mundu merire, ona atumia o matierire. No muthenya uria na magifanga pore na tumahe mieri 3, magifanga thutha wa mieri 3 ri makioha rugendo ringi, makifanga thabari yao ringi. No makiambiriria thabari ri, guess what? Matiari andu 6, maumitwo thutha ni andu ta 200 ma kindu. Andu aya ri no ririkane gutire mundu meri, gutire mundu merire, surely gutire mundu merite, gutire mundu merite. No riria macokire, ririkana hindi ino macokire, ni macokete na gathahabu kanini. Umenye andu aya ndakwira makiuma makiciria kuinuka, githithi kiao ithithi cia uria ungimenya ora ciahanaga ciari discouraged. No magicoka uguo ri their faces nicio cia mendirie, tondu mari andu akengu, mari andu akenu, o uria tu mahanaga tu. Ni ungiamenyire andu aya kuri kindu mekire atia, gwi kindu monire rugendo-ini ruu rwao. Koguo ri ona ithui ri uine na Kristo na uikaraga na njira iria Kristo endaga, na uikaraga ta mundu uhonokete, ni urionekaga, ndungihota kuhitha. Wewe na Kristo thiini waku ni urionekaga, it will be so visible. Ni urionekaga uthio-ini waku, smile-ini yaku, mikira-ini yaku ya maundu, mwariri-ini waku. Koguo angikorwo ni uhonokete rucini rwa muthi na ni ugaga ni ui na ni uturagira Kristo ri, ririkana atiriri na wiyuragia atiriri, hihi madorari no mone Jesu, hihi madorari no mone ta nyonete thahabu, hihi hihi madoro guo ri no mone tatuyaine na Mwathani. Ta wiyurie kiuria kiu rucini rwira, ona ni no ngwiyuria na ni ngwicokeria, na gikorwo he handu ndirona ta hataroneka ri, ni ngwika atia, ni ngucenjia. Thank you so much. Shesheni hakuhe nawe.